Hakutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwako Yesu nasimama, niwe mwamba ni salama, niwe mwamba ni salama, niwe mwamba ni salama. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwako Yesu nasimama, niwe mwamba ni salama, niwe mwamba ni salama, niwe mwamba ni salama. Juge tuhetwo mweri wa 11 no nyende kuga meri ya mwaka ikoragwo 12 o ũndũ ũmwe na mathaa 12 ma mũthenya kana maria ma ũtukũ. Ũndũ ũyũ ũkoragwo wĩ mũbango wa Ngai, na no wega njĩre andũ rĩrĩa twaingĩra mweri wa 11 ndĩraigua this time ĩno no tũmĩte ithaa ritũ rĩa 11 kana 11th hour. Nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩtwaranaga na 11th hour. Wathani akĩnjĩra wiki ĩno atĩ mweri ũyũ andũ metĩkĩre nĩ wa covenantal sacrifices, atĩ ũndũ wothe wĩnyitanĩte na Ngai naguo no mwĩrutĩre tarĩ igongona. Nĩ gũkorwo na irathimo nyingĩ mũno andũ arĩa mekwĩrutĩra. Ndari ũhoro wa covenantal sacrifice, ũndũ wothe ũkũheo nĩ Ngai wĩke, ona wĩra ũrĩa ũraruta ũrute tarĩ Ngai ũrarutĩra. Ona korwo nĩ gũthiĩ kanitha, nĩ wothambagia kanitha, nĩ wamũkagĩra andũ, nĩ wohunjagia, reke ndĩmwĩre nĩ gũkorwo na button andũ megũkorwo makĩpress rĩrĩa waruta sacrifices. Nginya mĩhothi yaku na maũndũ marĩa mothe ũgwĩka, ona tithe ciaku, kĩrĩa gĩothe ũgwĩka mweri ũyũ, ĩkĩra ngoro-inĩ na meciria-inĩ atĩ nĩ covenant ndĩ nayo na Ngai. Na ndĩramenya andũ nĩ mekũhutia the button of open heaven. Na ndoiga ũguo nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa wathiĩ Mathayo 20 ũkoroga harĩa mweri wa 6 he andũ makorirwo nĩ mwene mũgũnda ũrĩa wa andũ wĩra, andĩkĩte andũ kuma rũcinĩ, rĩrĩa oimagaririe ũguo agĩkora angĩ maikarĩte handũ aido. They were idle. Gũtirĩ ũndũ mekaga, gũtirĩ ũndũ wa kwĩrutĩra. Akĩmoria nĩkĩ mũikarĩte ũguo? It was the 11th hour. Na rĩrĩa merire ũguo, hallelujah, akĩmera ingĩrai mũgũnda mũrute wĩra. Na nĩ ũkũririkana rĩrĩkia kũrĩka rĩa 12 ithaa nĩgetha mũcara ũheanwo, tondũ Jesũ nĩ oigĩte gũtirĩ hĩndĩ mathaa mangĩ monekaga, oiga no mũhaka tũrute wĩra itũtana mũthenya ũtanathira. Kwoguo rĩrĩa makinyire kũheo mĩcara, ona arĩa marutire 11th hour makĩamũkĩra mũcara. Wow, ndĩrenda gũkwĩra sacrifice yourself. Ndũgaikare wĩ idle mweri ũyũ wa 11 na makĩria mahoya-inĩ. Nĩ tũraregana na ĩyo nĩyo ĩretwo the second wave atĩ ya coronavirus. Ĩyo ti itũ, nĩ tũramĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkũruta mawĩra maitũ na nĩ tũkuona guoko kwa Ngai. Ngwĩciria icio nĩ ngeithi njega wa Ngai. Na rĩu tũikũrũke nĩ gũtherera. Mariamu nyina wa Jesũ, na woi please njetĩkĩria njokie kĩũria. He kĩũria ndĩrona kĩũrĩtio na ti wega gwĩtiga ũguo. Mũndũ ũcio nĩ ndĩrona genuine, ke ndĩmũcokerie. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ũguo nĩ kuga ciana cia Jakubu ciatuĩkire aithĩramu tondũ matirakĩoneka magĩtĩkia Jesũ Kristo? Na Kenya benjuge aca matiatuĩkire Muslims, tondũ nĩ ũkũmenya wega religions iria ci thĩinĩ wa thĩ to igĩrĩ, to Christian na Islam nĩ kũrĩ ingĩ
nerea maingirite thiine wayo Ayahudi ona korwo matietikitie Messiah ati niokire, metikitie the Torah kana watho wa Jehova, watho wa Musa, no me dini yao etagwo Judaism. Judaism nerumagirira thabatũ yanjagia Friday thinacara ikarika muthenya uyu ungi wa Saturday thinacara cia hwaini. Koguo ni wega kwira andu uguo wa maga thiini wa ukristiano ati kurumirira Mesia, kurumirira Christ toria ithuĩ turumagirira ukumona thiini wa Judaism. Ni marumitie kirikaniro na ni moe ni mathoma ni monaga anabii ni maritie nginya Jesu kiria matetikitie ni ati ucio weciarirwo na ngiambwo ati niwe Mesia, no matuire metagirira na nikio no muthe waingira hekaru kana ria itagwo ona no iha Nairobi University ungitonya thiini ungitikirio ni gukora he giti aria mbere na gitikaragirwo ni mundu ungi gietereirwo riria Mesia agacoka. Riu ningwenda kwaria uhoro wa mundu gwitwo Mariamu, niho turi na ni wega tuthie na mbere tukiroraga ndeto ya Mariamu. Twatigireire hindi iria mundu gwitwo Juthubu erirwo thiini wa Mathayo imwe ndakae kurega kuhikia Mariamu ni tondu ni kugia na mwana. Na andu maririkane ni twathomire imwe haria muhari wa 19 wicama muno, na niguo ugaga ati Juthubu ndoimire akomete na Mariamu kinyagia riria Mariamu aheirwo the firstborn son, the firstborn son. Koguo no wega menye uguo kwari na gitio kiu tondu ino yari project ya heaven ya tumetwo ni Ngai kugerera kwi Roho Mutheru. Juthubu ni atikirire muiritu wake uriendete kuhikia ahuthirwo ni iguru agitikiria, no nae ni ukiona irathimo iria ekwanjia gutungana nacio. Twi horo wa Mariamu twathie Luka 2 verse ya mbere nginya 7 na tuonaga ikirwo atia Mariamu ni gwakinya hindi ya gutaranwo. Ni tuwi uguo ati mundu uria wathamakaga guku kana uria wari munene kwi Roma wakoragwo na Caesar na Kaisari nio mari anene. Ria tugiathwo Kenya ni athungu a Ngeretha, queen ario kuria Ngeretha, no kuri na andu princes guku magitwathaga kana governors kana aria maikoragwo maruga ndonyitio ni gwathanirwo ati andu othe thiini wa thi metare kana matarwo. Na nie njonaga hau ngagega muno ati thi yothe koguo nginya ungi na mundu uria woiga uguo ni Kaisari uria wetagwo Augustus na Julius. ne kaingi moigaga hi andu aya ni ta mundu ucio aciaritwo mweri ucio wa August wa July, no ndire no horo mukinyaneri wa confirm uguo, no ritwa ni gukigwa retwo Augustus agiathana andu mathie kihumo kiao matiataragirwo kuria mari ati akorwo ciarirwo Nyandarua na ikaraga Nairobi uguka gutarirwo Nairobi, wathiaga Nyandarua hindi yo ya gutaranwo. Na niho kuona mundu gwitwo Juthubu na mundu gwitwo Mariamu ni mekuoya thavari moime Nazareth nigetha mathie nginya Judea kuria Bethlehem wiri, tondu ngirora mundu gwitwo Juthubu uyu wahikirie Mariamu oite na muhiriga ucio oimanite na Juda gukaikurukite, na nikio rona tumwitaga Juthubu na nigetha to muru wa Daudi etanagio na hau. Daudi ni aroneka ni okite imagarite kana generation ciukite, na niho mundu gwitwo Juthubu agereire. Koguo no mwaka magiathire Bethlehem kihumo kiao magatarirwo kuo. Ni kwenda uririkane Mariamu ni muritu na riu ni moyana na mundu gwitwo Juthubu. O ni wira hana atia
tarorai Juthubu uria ndire Mariamu ni aririo ni muraika ni aiguire na riu ekuruta wira wa gutungata na ndirenda wone Mariamu ni muritu no mekugera njira iriku ni ngwenda uririkane kuma haria mari Nazareth gukinya Judea kana mwena ucio wa Judea ciari kilomita 200 tu koguo wari undu matangia kinogire muno no ni gukorwo i thavari nene muno gukira icio kilomita 200 tondu tungiona nawe tuthie maguru kuma twambate na hau mbere tukinya nigetha turie 200 gwiciria no thiko tungihotora wega thiko ithatu inya tukinyire wega na tukahuruka no riri andu aya ni mekunoga tondu matigukirania muririne mekugerera kindu gitagwo the Jordan Valley moimire Galili monane mamieherera manyite ru Jordan Valley maikuruke nayo matwarane nayo kinyagia haria maringirira region ya Judea niki tondu Muyahudi ni muwe oragira njira iyo o ndakae gukirira Samaria tondu Samaria ndanagweta haha ngoiga riari itura tondu itura ria kana bururi wa Israeli ugayanitio maita matatu wari na Galili na Samaria ya gatagati na mundu gwitwo Judea ndigutinda ngierethera Samaria kuria mari andu ni marore notiria twanarora na twanaria tondu ndanagweta ndenda kuhiuhia nigetha njugi u andu aya maragerera mwena ucio na bururi uyu wa Israeli ti munene niona ngiurora na riria ndanahota kuthiururuka Ngai ahete utugi ucio ni ndaurora na nginya githimo kiaguo no tuigananirie ni twetaga Central Province iwe igana kana hihi iria tureta gitagwo Central Region neo Mount Kenya Region iyo theria tuwi ni taiwe yo riu koguo ti bururi ukiri munene no haha maraikurukira guikuruka ku ni ngwenda umenye ni mathie thavari na mundu gwitwo Juthubu na Mariamu ni muritu koguo kwina wira wa kwirutira mwena-ini wa Juthubu magikinya kuria ni muria gwathire na ni gwathie ni mathie gwitara no ni gukuritoha tondu nituthoma ya Christmas ugakora ati ni magire nginya handu mangikara kundu mangikoma ni kwaiyurite uguo ni kuga thavari yo yao ni amarituheire ni undu wa ihuriri mundu gwitwo Mariamu akuite koguo makinyire macereirwo magikora mikawa yothe ni aiyurire na kuria mekuona mwene mukawa arakimera kuria ng'ombe cigitwo ni arithi uria makiigaga the inn gwi kundu gwa ng'ombe gugikara parking yao ririkane andu acio mikawa-ini parking ndiari ya ngari parking ni ya mahiu mao tondu moimagaraga na ningwenda wone haria eguciarirwo Jesu Mariamu ekuohokera hau muharati-ini ari karekera tumangwete tondu arithi ni meguka gutiri kindu kiraithi ta mundu akirirwo njira iria amenyerete arithi makirwo ni muraika merirwo ni gukorwo ni muciarirwo muhonokia geri ni mugugakora o hau muharati-ini murithia ritwo guo ni aramenya ndeto cia muharati na koguo ni igua associated koguo ni mateng'erire arithi aya mathie makonega kenge ni marigweta ciugo iria meria kuringana uria meritwo no ni ngwenda umenye Luke 2 warwa mwari wa 19 yugaga ati Mary kana Mariamu aigaga maundu mothe maria meragwo igie Jesu Kristo amaigaga ngoro Mariamu aigaga kiugo giothe kia Ngai kirarehwo kiigie Jesu Kristo aigaga ngoro njoke haria ngwiraga we na nie ni ithue muhiki ni ithue mutumia ni ithue muhiki wa Kristo ni ithue Ngai aroraga ta ithue the wife ngenda gukuria ni uri kio gia kuiga uge wothe wa Ngai ngoro
kana wahetũkĩra matuthia gothiĩte ta rĩu ndĩraria ũũ maũndũ mamwe ma gũteithia na marĩa ũkũheo na marĩa tũhunjagia waya gũkorwo hihi ũmaigaga oro ũguo kayũta ngoro ũmaige ngoro. Hallelujah. Kenya benjugio hĩndĩ ĩno tuona mwana mũharatĩ-inĩ wone Mariamu kũrĩa arĩkorwo na mwana wake rĩu nĩ andũ angĩ nao ũgũkora thĩinĩ Mathayo 2 rĩu wacoka Mathayo 2 ũgũkora nao ũhoro wa Jesũ ningĩ wĩna ndeto ĩngĩ ĩhana atĩa. Mathayo 2 nayo tũkaga mũndũ ũgwĩtwo Mariamu mena Jesũ maroneka korwo nyũmba. Nĩ mũĩ ũhoro wa ogĩa njata, tũmetaga ogĩa njata, moimĩte mwena wa irathĩro, the eastern side. Na mũririkane rĩrĩa waigua mwena ũcio wa irathĩro kana eastern side nĩ wonekaga na warĩ na andũ a hinya proper, andũ marĩ na indo. Na njuge wega nĩgetha ndĩmagwete tondũ nĩ makĩrĩa nĩgetha ngĩaria cia mĩrĩ ũmaigue. Ndanacokera ngoiga ogĩa ya njata matiarĩ Ayahudi ona matiarĩ ũndũ moyaine na Ngai wa Isiraeli. Aya marongoragia Ngai nyeni. Na waigua metwo ogĩa njata aya nĩ astrologers, na koguo atuĩria njata mahana andũ a kũragũra, andũ atheru, na nĩkĩo metagwo magi. Waigua metwo magi ũngĩmĩtaũra ũngĩũka gĩthũngũ-inĩ nĩ arĩa twĩtaga magician. Actually nĩ plural ya a magician. Waigua the magi ũguo ũramona nĩ andũ a gũthoma njata makũragũrĩre. Na tugaga wega harĩ ũrĩa mekire tondũ mageretie njata ĩno ya Jesũ Kristo kũmĩ manipulate makĩremwo, na maremwo makĩona ũndũ ũrĩa mwega no tũtũngane na mwene na tũmũinamĩrĩre tondũ ũcio nĩ mũthamaki, ũcio ti mũndũ wa gũthakwo nake, ũcio tũtingĩ manipulate. Ke twehere hau rĩrĩa ndĩ ũhoro wa njata citũ nĩ ndĩrĩaria maũndũ macio, ũhoro wa kũhoya against manipulators kana arĩa mageragia gũthiora njata iria tũhetwo. We are also stars na twagĩrĩirwo gũkinyanĩra. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mokire nĩ ngwenda gũkũria maandĩko moigaga thĩinĩ wa Mathayo ĩyo Mathayo 2 mweri wa 11 atĩ makorire Mariamu kana Jesũ me nyũmba na matirĩ maracoka kũrĩa Galili o Bethlehem, nĩ nyũmba yao. Kwaya gũkorwo hĩndĩ ĩno agĩa mwana rĩu tondũ gũkũ nĩ kwa relatives nĩ raithi gũkorwo nĩ aiyũkirio nĩgetha akĩikare nyũmba. Na no wega kuga atĩrĩrĩ, haha marathiĩ gũgĩikara kana gũkorwo me nyũmba nĩ harĩ kĩndũ tũrona. Makorwo nyũmba ĩyo na manerwo kana kana ka thathaio na thahabu, ũbumba na manemane, indo icio ithatũ. Mariamu to arakĩrorera tondũ nĩwe nyina wa kana, kenda kĩrĩ o ritho, no kana gaka-rĩ tondũ gatironeka gakĩrĩtie mĩaka 2 hĩndĩ ĩno maroka. Mũngĩririkana nĩgetha ciana cia tũhĩĩ ciũragwo arĩa matuĩragĩria mũthamaki ũhoro Herode nĩgetha hihi Jesũ akorerwo oragwo-rĩ, moraga ciana cia mĩaka 2 gũcoka na thĩ tondũ matuĩria ndeto mageragia kũrora rĩrĩa kũngĩkorwo ũcio mũthamaki wa Yahudi nĩ aciarĩtwo. Koguo kana gaka no akĩona no kanini nĩgegũkĩhũthĩra thahabu kana nĩgegũkĩhũthĩra ĩno gold na indo ici ingĩ. Aca ciarehwo ciaigwo hau, they are symbolical tondũ nĩ ironania thahabu nĩ ya mũthamaki, ũbumba nĩ wa mũthĩnjĩri Ngai,
mane nĩ mũndũ ũrakua mũhonokia ũrakuĩra andũ. Koguo na nĩ ũkũririkana ona mũkuĩre ũrĩa Jesu akuaga mũtharaba-inĩ gũtiarĩ na ihinda rĩa kũmũhaka maguta ũrĩa Ayahudi makĩmenyerete. Na nĩ ngwenda ũmenye nĩ kwarĩ bata indo ici ciũke, tondũ kuma hau no ũgũteithĩka. Juthubu na Mariamu, Juthubu nĩ erwo rĩu oya mwana na woe nyina mũharũrũke kũndũ gwĩtagwo Egypt, ũthiĩ Africa mũikare kuo, tondũ Herode nĩ atuĩte kũũraga kĩheo gĩkĩ, nĩ atuĩte kũũraga mwana ũyũ wa kahĩĩ. Koguo nĩ marwo maikũrũke. No thikĩrĩrie, kaĩ kũraihu hau marĩ gũikũrũka gũkũ Egypt ciarĩ kilomita 65 kilometers only nĩcio megũikũrũka. Koguo na ti kũraihu. No nĩ ngwenda ngwĩre handũ hau maingĩra Egypt, na nĩ kĩrathimo kĩnene, mũndũ ũgwĩtwo Juthubu na Mariamu, aciari aya rĩu a Jesu rĩ, nĩ megũkĩremwo nĩ gũikara gũkũ Misiri makĩrĩ na mbeca, makĩrĩ na gold, thahabu. Reke Ngai akũbangĩre mĩbango o nawe. Angĩkorwo piũ nĩ wĩrutĩire maũndũ ma ũthamaki wa Ngai, kũgitĩra mũthamaki, kũgitĩra ũthamaki ũyũ, Ngai arokũririkana, arokũbangĩra mĩbango ke thahabu cio ũhote kũrĩra na ũkarĩa ũtarĩ na guoya. Juthubu nĩ maragunĩka gũikĩria hanini, na ngwĩre maikarire Misiri mĩaka 3. Wangarĩ ũndũ kuga hallelujah. Oh, nĩgũcamirwo wacamirwo. Mũthĩnjĩri nĩ mane nĩ ũbumba. Mane rũgamagĩrĩra Savior ũrĩa ũkuagĩra andũ, nĩ watũkuĩrĩire. Nayo thahabu ĩrũgamagĩrĩra mũthamaki. Thank you very much. Twaiga andũ aya tũrarora harĩa Mariamu arahutio, na maikara kũrĩa Misiri mĩaka 3 nĩgetha Herode nake akua, tondũ megũcoka akua, na nĩ moyanire Juthubu, Mariamu na Jesu. Rĩu nĩ manjia gũcoka, na macoka megũcoka kũ? Ririkane makiuma bũrũri wa Canaan kana Palestine, moimĩte Bethlehem humo kĩao. No ririkane aciari ao mamarereire kũrĩa Nazareth. Rĩu gũgũthiĩ atĩa? Megũcoka Bethlehem kana nĩ megũkĩambata, kana nĩ megũthiĩ mwena wa Galili? Kĩrĩa gĩgũtũma nĩkĩ? Tũrore. Rĩrĩa maingĩrire magĩkora maingĩra bũrũri ũyũ wa Canaan makiuma Misiri, nĩguo Juthubu amenyire atĩ mũndũ ũrĩa rĩu ũrathamaka aretwo Archelaus kana Archelaus, ũrĩa wathoma nĩ gũkora thĩinĩ wa verse 22. Na tũrari ũhoro wa ũrikane thĩinĩ wa Mathayo ĩyo 2, nĩgetha andũ matikae kũrwo nĩ point harĩa irĩ. Ũgũkora mamenya nĩ ũrathamaka na nĩ mũriũ wa Herode ũrĩa ũroraganaga, magĩtigĩra. Koguo magĩkerũra kana makĩgata, magĩthiĩ mwena wa Galili nginya kwao Nazareth. Koguo rĩu ũrore haha, Jesu ndanacokio Bethlehem mwena wa Judea, atwarwo rĩu mwena wa Galili. Na rĩu nĩ ũkwanjia kuona life yake na njĩra ĩyo. Na no wega tũmenye kĩrĩa gĩatũma metigĩre mũriũ wa Herode, ta ũrĩa Mũgĩkũyũ oigaga rũruka rwa kĩmbu rũtithiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ, nĩ kũngĩarĩ o raithi
onake ucio ahihie taithe ecirie gukiuraga mwana uyu na ndakiri arakigia na kiuga gia kwirwirira. Na nitukurora riu ningi tucoke Luka 2 tuone nake Mariamu ni hangi aragwetwo. Tucoke Luka 2 riu mwari wa 41 ugithie nginya chapter yo yothe he maundu gukora. Ha ni haria riu mwana Jesu ni akinyitie miaka 12. Uririkane no muhaka Mariamu na Juthubu aciari a Jesu no muhaka mangia mutwarire hekalu-ini ekuhingia miaka ino 12 tondu mwana wa kahi hau niho wambagiriria kunengerwo maundu megie hekalu. Ni angiatumikire ta assistant aria guteithiriria, ni ta mutumiki wa guteithiriria thinjiri Ngai. Ni maheagwo wira imwana ciakinya hau na makiria ona ria gukora ni maretwo Nazarite ni maheagwo mawira macio. Tathikiriria ugukora ni magithie kuria hekalu ya Jerusalem. Ni njwetete ngaweta ngoiga temples kana hekalu ti nyingi. Kiria kiaingihite muno ni synagogues. Taru region yothe ya Galili ndiri handu ungiakorire temple, no ni kwari synagogues ni ciakinyite makiria 50 ugika study kuria Galili. No woka temple yonekagira guku Jerusalem. Ni gwenda kuga ni twanarora na tukoiga temple yakuaga maundu maingi thiini ni kwarutagirwo magongona ni yagayanitio nginya kuria gutheru kwa theru nginya haria hatheru nginya kuria kungi the outer court. Na hekalu iyo ku nikuo maratwara mundu gwitwo Jesu miaka 12. Neho mukuririkana marikia na mathie gwika atia ni igongona etagwo Feast of Passover. Ni igongona ria Passover. Ngai witoro tuiguira thate ithuĩ na ciana citu Ngai atuteithie tugatiaga igongona ria Passover. Riu nirio riohonokio riria gaturume gathinjirwo kuria Misiri, thakame kahakwo mirango-ini, muraika wa kuraga akaga kumukinyirira. Na no hoe Ngai atuiguire tha ona riu tukorwo ni tunyitithanitio na the Feast of Passover. Na nigwenda umenye uria gwathire kwarika andu magianjia kuinuka aciari aya eri ni ndimarutaga mahitia Juthubu na Mariamu ekeje mwitikire ndimaruta mahitia ni moya maguru na ni mainuka magikinya muciiri marageria kurora ekumwana ndari ho ndaroneka niki gigutuma maasiumu uguo maingirire kirira kia direct cia rika riao magithie makiaragia na makinya mucii na mwana ndari ho megwika atia mekumwetha kundu kwiri makimwetha kuri relatives na makibas no guo twikaga reke inde mwire riria uracaririo teithio wa Ngai teithio munene muno wakora mundu ni arasiu akora teithio ndarawona akambiriria gwetha kuri andu ao agambiriria gwetha kuri neighbors no no wega umenye wenda wega uricoko haria magomano ma njira woyane na muhonokia tondu ucio niwe muguteithia. Aya megwika atia mamwaga viu mahundukire macokio Jerusalem. Ni urona rugendo ru andu makinyite kuria rugongo Galili riu ni macoke ningi kilomita icio ni nyingi muno ni meguthinika no mwaka marikinya na ni mathiaga aya tondu kuratuika haria macokire thutha wa thiku ithatu niguo mamwethire macoka riu kwitagwo Jerusalem mekumukora ku mwathani arogoco na ni hega mamukorire hekalu-ini na nikiareka ati reason na athuri matungataga kigongona-ini athuri marumbuyagia maundu ma hekalu andiki marua andu mari ugi makorire ati Jesu Kristo na miaka 12
mararizo no horo wari wa maegania muno tondu kwarigaga atiriri kai mwana uyu ena ugi muingi atia riu reke wona Mariamu uria gwika atumia mwina haroi mutumia gwetwo Mariamu akinya ndireciria hihi korwo ni tomuthi ni akwinyita nginya mahindi ararora murio akamuria atiriri ni ithui warutithia wira uhana uguo we uguo niguo mandiko maroiga no ni kigutuma turutithie wira muritu uguo twina thoguo akona mutumia riu ehandite riu eiyuritie akiuga atiriri ni na thoguo tugwethete githungu kiroiga we have looked for you anxiously how tihoru tondu ya gwetha mwathani na wetereire na gieterero na gukorwo wiiguite aya mamwethete magiteragia nuonaga riro acaria kindu ungiona torona ruri rwake wakena wazo wakora tikio riu aya niguo maroiga no nake Jesu Kristo akira nyina atiri riu we inyuiri murakijethera ki inyuiwe mwehangia niki uguo wothe mwaruta wira ucio wothe kai mutoe gukorwo de nyumba-ini ya awa hau herwo nyumba-ini ya ungerera Bible versions ingi cionanagia atiriri I have to be in my father's business kuguo to nyumba-ini ya Ngai no ne wira-ini wa Ngai u niguo twendagirwo ni Ngai to gwikora nyumba-ini ya Ngai no ne gwikora biashara-ini kana mawira-ini ma Jehova andu Ngai murathikiririo na wathie kanitha tia kuriragiria guthio uguo gwikira gitikia urugari ni wega umenye you are not only in the house of God wagiro gukorwo we also in the businesses of God ruta wira wa Ngai na ndiroiga ringi na ringi mweri wa 11 tutigoikara idle u ni mweri wa kurihwo ni sacrifices citu ni kuririkanwo ni Ngai kugwikira thinga na koguo niguo ameri akiuga o Jesu ri no wicirie Mariamu na Juthufu mekuinuka marioika no aha tiguo kuri megucoka moyane no manigwo moiga ati aciari mati understandire ona gutiri mundu wamenyire kana wataukirwo statement hiyo uguo Jesu oigire tejagirwo gukorwo de nyumba-ini matiataukirwo gwicia hindi imwe ne tukarora andu magoka gutaukirwo tondu muririkane ona nginya mario aciari yake aya no Ayahudi mario marumireire dini yao marumireire ki no ira wama he uria Jesu aminaga riu moyanire magicoka Nazareth matikumutigaru ni mainuka na thie Jesu acoka Nazareth andu a munyite wega piu ndanathie kwambiriria kuhunjia acoka into his normal life no ni atiga aikia sigi ya kiria gitumite oke thino riu ha he nondu Mariamu macoka na Jesu mekurra mwana akura ha ni we kuruta wira wa carpenter museremara me hamwe na ithe na ni wega kumenya ku mari kana ku marutaga Mariamu akiruga akamatwarira gia kuria wetagwo kana carpentry workshop ni downire mweke wa workshop yo kuria Israeli na ni ndeciragia yakagwota guku yenjetwo na guku thi maingi magoro ni menjaga na guku thi mahiga-ini uguo muraingira mungu kora kuria carpentry workshop yakiri na yari njega na no yakuga uguo reke turore nyayo Johana 2 riu Johana na yende kwanja kugweta Mariamu ekugweterwo ha Johana 2 mwari wa mbere ungithie nginya mwari wa 12 ni haria kiama kia mbere kiria Jesu ariringa riu ni kuona nire miaka 30 na ni aingira wira-ini Johana murehaga haha arehaga Mariamu ria mbere haha aramurehe Jesu mugima
na mbĩrĩirie wĩra na hathi atia kĩama gĩkĩ gĩkũringwo atia Mariamu ekũhusika atia ũhiki ũyũ woka thikũ ya gatatũ kũrĩa Kana ya Galili. Kana nĩ gataũni kamwe ke thĩinĩ wa region ya Galili na kwoguo mũndũ gwĩtwo Mariamu mekũu ũhiki-inĩ arĩ mwĩtĩki ũyũ nĩ atungataga na haha nĩho tũmenyaga ũhiki ũyũ warĩ wa yao tondũ ũngĩrora nĩ ũkuona thutha-inĩ Mariamu ona ndarĩ wika athiĩte na ciana ciake ciothe Mariamu nĩ acikuĩte magathiĩ ũhiki-inĩ ũyũ. Ũyũ nĩ Johana wa Salome no ndikwenda confirm tondũ ndirĩ na confirmation no ũhiki ũyũ nĩ wa a close relative. Ũhiki ũyũ wa Kana ya Galili niho divei ĩkũnyuo ĩgathira. Mariamu ahe Jesu Kristo akĩmwĩra atĩrĩrĩ ona ndũndũ gũkĩhana ũũ we Jesu ũgũtirĩ na divei nĩ thiru. Ũngĩrora ũhiki ũyũ warĩ wa magegania arĩa angĩ othe magĩtwo ũhiki ũyũ onake Jesu na arutwo ake nĩ matũmĩirwo kandi akorwo nĩ gwakĩrĩ kandi nĩ metĩtwo. Ũngĩrora wone Mariamu metĩtwo na njĩra yake no Jesu arutwo ake nao marĩ invited. Nĩ harĩ kĩũria ngũria angĩkorwo gĩkĩ nĩ kĩama kĩa mbere rĩ na Jesu rĩ ndarĩ aringa kĩngĩ rĩ Mariamu aragio mwĩra ũhoro wa divei gũthira areciria atĩa? Areciria hii kĩama no kĩringwo mbeca cioneke igakĩgũra ĩngĩ kana nĩ atĩa oĩ? O harĩa njugire Mariamu ũrĩa wothe aiguaga wĩgiĩ Jesu aigaga ngoro. Kĩrĩa wĩigĩire ngoro nĩ kĩrĩa gũtongoria. Kĩrĩa wĩigĩire ngoro na nĩngwenda gũkwĩra kiugo kĩa Ngai ũhithe ngoro ta mwandĩki wa Thaburi oigaga hithĩte kiugo gĩaku ngoro thĩinĩ ndikae gũkwĩhĩria. Nĩ wega ũmenye ũguo Mariamu ena kuru thĩinĩ wa roho haha atĩ ũndũ wothe no happen na ndoiga kĩũria kĩu ndorio ũguo nĩgetha ũgĩthoma Bible ũkarora wega mũno word by word. Nake Jesu rĩ haha rĩu ndigagwo nĩkĩ gĩagĩtũmire nake akiuge ũũ no Jesu arorire Mariamu andũ amwĩta mami akĩmwĩta mũtumia ũyũ rĩu we na taino haha ndeto ĩno rĩ nĩkĩ ũrenda? Nĩ tarorio atĩrĩrĩ what do you have to do with me? Woka kũnjĩra ũguo nĩkĩ niĩ? Na agĩcokera akĩmwĩra ithaa rĩakwa ti kinyu, my hour has not yet come. Ithaa rĩrĩkũ? Rĩrĩa Mariamu shoot nĩgetha gwĩkĩke kĩũndũ Jesu aringe kĩama nĩ ta Mariamu ararigwo atĩrĩrĩ mwana wakwa na nĩguo arathĩirwo maũndũ maingĩ rĩ kũrarega kumĩra kĩũndũ ararega kũiguĩkana nĩ kĩamenyekane. No Jesu aramwĩra ngoja ithaa ti kinyu no nĩ rĩagĩkinya tondũ no gũgũkĩringĩka kĩama. Na haha nĩ hangenagia mũno hangenagia rĩrĩ Mariamu erwo ũguo nĩ Jesu akiumagara rĩu ehere harĩa Jesu arĩ erire atungati ohiki akĩmera atĩrĩrĩ o Mariamu ũyũ kĩmera ũrĩa wothe ekũmwĩra ũyũ rĩ ĩkaiguo. Ũrĩa wothe ekũmwĩra ĩkaiguo. Yani mwathĩkĩre uge wake ũrĩa ekuga. Reke ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩrehage kĩama na ihenya miracle ta rĩrĩa wathĩkĩra kiugo kioima kanua ka Jehova atĩ ũrĩa wothe ekũmwĩra ĩkaiguo. Ona ũmũthĩ korwo Mariamu no arie harĩa arĩ angiuga oro ũguo ũrĩa wothe Jesu Kristo ũrĩa ndateithirie ũngĩciara na nĩ atũkwĩrĩire akĩambwo mũtharaba-inĩ na akĩriũka ũrĩa wothe aroiga ĩkaiguo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na nĩkwenda kũria kĩũria atĩrĩrĩ tondũ wathoma mweri wa 12 Johana 2 wonaga atĩ Jesu akĩikũrũka rĩu marĩkia iruga rĩrĩ rĩa kĩhiko magĩikũrũka
Kaperinaumu no itura rimwe ria rigainie na Kana Nazareth ni matura me hamwe na agiikuruka arerwo nao agiikuruka we na nyina na ariũ a nyina na arutwo ake ni maikuruka Kaperinaumu na matiaikarire kuu ati matuko maingi. Ngwendaga kurehe kĩũria gĩkĩ, ekoithe Juthubu ya tondu riu wikio na wa relatively eko Juthubu atigirwo muciĩ agitura metha akiruta wira aca. Kwira history yonanagia Juthubu akuire gatagata-ini Jesu ena miaka gatagata-ini ka miaka 12 na 19. Utwiria niguo geragia kuonania gatagata-ini kau kuringana maundu maria makiritwo mahapenaga Juthubu agikorwo atigire Jesu mukuru muno no ngena miaka 19 na no wega twakinya hau tukirora uhoro wa Mariamu ndagika iria ndi nacio gutio kaundu kamwe tu nigetha adirihe. Ngwenda gukwira Mariamu ni ari gwetwo handu hangi ari gweterwo ha o Luka 8 mweri wa 19 nginya 21. Luka iyo yonanagia Mariamu na brother cia Jesu tucitaga half brothers tondu cio ciaciarirwo ni Roho Mutheru, ciaciaritwo ni Mariamu na Juthubu na nĩngwenda wone moka makora Jesu mucemanio akirutana ni kuhunjia arahunjia ararutana uhoro wa thamaki arigicĩirio ni kirindi kinene ati moka ri mageria gukinya haria ri makiremwo ni undu wa muingi wa andu uria andu maingihite. Kiuria kia mbere, kayo matabatarite guka mathome githomo kirathomwo macererwo niki gwakinya ni maroka uitukire kana riria andu mahihinyanire? Niguo ndangwiraga atiriri, waigua Jesu akiuga munabii ndaiguagwo kwao kuria maundu maingi muno andu aya matatengagira kuiyukia ni ta kumumenyera na no wega njuge uguo ni ta kumumenyera muru wa maitu uguo ni mari na ndeto ya muthemba ucio na he ugwati hau na nĩngwenda wone kaundu maremwo ni gukinya haria ri tondu niwe mekwendaga kuona ri matumire mundu kwa gukorwo hihi maroka tondu Jesu ni athiurukangite matura maingi matirega kumuona. Ndui hihi could be that no wega kumenya hari na kamuhuthia na ndukaneyurie ciuria nyingi muno niki gitumaga ati gutiri ono mwe wao wari muruto wa Jesu among aria 12 wa gukorwo muhuthia tocio ni ungiagiririe maingire kategori-ini iyo. No reke twambe tutige guthie ku tuge atiriri matumana moiga mwire yoke itamaroiga mwire oke tuinuke mwire oke turenda kumuona tuna vata muhiu turenda kumuona ndio niguo andu mekaga kugeria kuingaingira uguo no ne tungata rathie na mbere tondu wanyu no mumwitage atige kuhunjia oke reke ngwire Jesu aigire atiriri mamire ni atumanirwo aca cine makimwira ndikimete uguo ni uretwo haria nja ni uretwo na guku ni mami wanyu na ariũ a maitu wanyu akimera reke akira andu othe makiguaga mamire na ariũ a maitu maiguaga uhoro wa Ngai na makauhingia. Mami na ariũ a maitu acio nio yani arauga atiriri ni ndira consider above other people ndĩrenda muone ati ni ndirahe gĩtĩo muno aria maraigua maundu ma uthamaki maria ndirarutana. It is from the natural to the supernatural, from the physical to the spiritual. Na no nyende kuga ngirikia
Ngai witũ arotuteithia muno ona ithuĩ kuhutania gwitũ na Jesu Kristo, ona ti kumenya maundu maingi maya mothe, but kuhutania kwega ni kuigua kiugo kia Ngai uria wamutumire na gukihingia. God bless you. Ngai amwikiraga muno. Wangarire ke twambe tukinyie hau ndeto cia Mariamu. Yes, Ngai witũ arogocwo muno muno muno, na ndirikania andu aria me WhatsApp groups ni twambiriria guthoma Zekaria, munabii Zekaria, na andu marikire wega muno mamutwirie na mathome wega, na Ngai witũ aromwika wega. Na njokere njuge riria wahura namba iria ngukuhe ugakora ringi ni ndaremwo ni kuoya kana ndaremwo ni gucokia, ni mawira maingi kuingiha ti guturika kana kunana, na aria ndahota gucokeria ni tuhotaga kwaraniria, na kungikinya ni habataire ringi kuonana, Ngai witũ no arituheaga appointment. Ngai witũ akurathime na rogwika wega. Rekei tuhoe. Jehova we uturaga muoyo, we utwendete, we watumire njira ihinguke nigetha muruguo Jesu Kristo aciarwo ta mundu, ni tugucokeria ngatho. Na tauguo family yo ya yetikirire gukua murigo ucio, ni tukuhoya na ithi Mwathani ututeithie, na makiria mweri wa 11 tutigaikare idle, twitikire kuingira mugunda, kuingira wira-ini tukurutire wira, na Ngai witũ magongona maitu mamukire kirathimo. Jehova ndakuhoya ririkane muthikiriria wothe na mwiroreri wothe wa Facebook, ona aria othe megutuonera YouTube, Ngai witũ meke wega. Tugithie makanitha-ini na aria othe maratungata, tuhe hinya mweru na ngumunogoci irogucokerera. Ndahoya uguo ngiririkanaga nginya bururi uyu Mwathani, reke tha ciaku itukinyirire, tuhe mbura ya muiganira, mbura ya kimera. Ngai witũ turathime, no ririkane Ngai witũ gutwehereria ona thina uyu na roho uyu wa murimu wa coronavirus. Ngai witũ itikira kuhutia andu, tuteithie tunene no huthu tandu, no Mwathani tuhotithie gwika uria twagiriire na gugutia na gukuhe ugoci uria wi waku. Tutikae kwanjia kwambiriria magongona na kwambararia magongona mangi, turiganirwo niwe. We niwe twatia bururi uyu na niwe twanengera, ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani witũ ni twahoya. Amen and amen. Namba yako ya thimu ni 0720 709 625. Jokere 0720 709 625. na beo ndoiganio personal, na no hure no twaranirie riria ndina time, na na beo no yamukagira mihothi. Ngai witũ aromurathima na mweke wega. God bless you.